Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya, tũkĩririkania ũrĩa Ngai ehĩtĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ mĩikũrũko-inĩ na mĩambatĩro ya mũtũrĩre ũyũ. Tha ciake na ũtugi wake tũtingĩcinina, ikoragwo irĩ njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Na kinya mũthenya wa ũmũthĩ no njage kũmenya harĩa ũrarĩ ira kana harĩa ũrarĩ ũkoretwo ũrĩ mwaka ũcio wĩ wothe warĩkia ũrarora gũthira, no reke ngwĩre tha cia Ngai na ũtugi wake na wĩhokeku wake irĩ o hamwe nawe, no ikũnyitĩrĩire, ndagagũtiga na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, na ũrĩa Ngai eyonithanagia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndatũtigaga, ndatũtirikaga, no presence yake ĩkoragwo ĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe tũrĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai akoragwo hamwe na ciana ciake, ũrĩa atwaranaga hamwe nao. Ndĩramenya ĩyo nĩyo wiki ĩrĩa tũracelebrataga Jamhuri Day, na nĩ tũronire ũrĩa kinya thĩinĩ wa wĩyathi witũ kana thĩinĩ wa wĩyathi wa ciana cia Ngai, Emmanuel akoragwo arĩ hamwe nao. Twambĩrĩirie mũthenya wa Mandi tũkĩona atĩ ona maita maingĩ rĩrĩa tũreciria Ngai ndarĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩ aika, tũkona ta tũrahacũ tũgĩcuraga tũrĩ aika, tũrona maũndũ ta maratũitũra tũrĩ aika, Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na Ngai ndarĩ kĩmenyano. Twarorie rũgano rwa Haga. Haga arĩ ndungata ya Ibrahimu na Sara, gwakinyĩra handũ akĩingatwo, akĩũra mũciĩ. Nĩ angĩakinyire handũ one we ndarĩ na handũ thĩinĩ wa Ngai wa Ibrahimu na Sara. Nĩ angĩakinyire handũ one ũyũ tarĩ Ngai wa andũ ana no ti Ngai wakwa, tarĩ Ngai wa mapasta na mabishop no ti Ngai wakwa. Akinye handũ one tarĩ Ngai wa arĩa mehingaga na mahoyaga hingo ciothe, no Haga ndoaine na Ngai ũyũ, no Ngai nĩ amũĩ. Ngai amwĩtire werũ-inĩ akĩmwĩra, Haga, ĩĩ nĩ tũkũĩ, we nĩwe ndungata ya Ibrahimu na Sara, nĩkĩ ũreka haha? Nĩguo Ngai arakũria we mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ ũreka haha? Na ndarakũria ũguo tondũ ndaramenya harĩa ũrĩ, no nĩ arenda gũkũ bring to your attention atĩ kinya hau ũrĩ nĩ Ngai ũkũrehete na nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo ũrĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai ataũĩ. Hagaheire rĩtwa Jehova rĩtwa, akĩmwĩra, we wĩ Ngai ũrĩa ũnyonaga. Ĩĩ, ndiretĩkagia nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, ndireciragia nĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Ndatigire aciari akwa Egypt, ĩĩ Misiri ndamatigire na niĩ njũĩ Ibrahimu na Sara, no wĩ Ngai ũrĩa ũnyonaga. My sister, my brother, ndiũĩ nĩ arĩkũ magũtigire, ndiũĩ nĩ arĩkũ ũririkanaga, no arakwĩra we, no Ngai no arakwĩra mũthenya ũmũthĩ, niĩ ndĩ Ngai ũrĩa nguonaga. Of course, Tuesday tũgĩ celebrate Jamhuri nĩ tuonire atĩ mũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũ celebrate mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩyathi nĩ Jesu, tondũ Jesu nĩ etĩkĩrire kũrũa nĩ ũndũ wa wĩyathi wa ciana cia Ngai, kinya agĩkinya handũ agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba, agĩtiganĩrio nĩ ithe nĩgetha tũcokanĩrĩrie. Arũgamĩre akiuga, Eloi Eloi lama sabakithani, harĩa mũtharaba-inĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, wandiganĩria nĩkĩ? No ndamenyaga, na hihi nĩ amenyaga atĩ thĩinĩ wa gũtiganĩrio gwake nĩguo tũracokanĩrĩrio na Ngai, ngwatanĩro itũ na Ngai, wĩyathi witũ, wĩyathi wa gũkanatũrania na Ngai, wĩyathi wa kwaga gũtũra twĩtigagĩra gĩkuũ na maũndũ marĩa marehagwo nĩ ũrĩa mũru, mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo nĩ caitani akĩmĩtuanga na agĩtũtua ciana ciake kũna kũhĩtũkĩra thakame yake. Jesu nĩ our true freedom hero. Ririkane Jamhuri nĩ twa celebrataga hihi andũ arĩa managĩka maũndũ ngũrani ngũrani, no reke tũ celebrate wega wa Ngai ũrĩa watuonire rĩrĩa tũteũĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Nĩ tũronire tũgĩcoka tũkĩona Jakubu. Jakubu rĩrĩa atiganĩirio, ahanĩte ta atiganĩirio nĩ aciari ake, tondũ Esau nĩ endaga kũmũraga, nĩ kũra arora athiĩ kwĩ mamawe. Ona ndigwĩciria nĩ amenyaga nĩ nakũ, nena guoya mũno, e werũ-inĩ akomete, eciragia nowe wika na hihi na aciari ake, ndoĩ nĩ kũrĩ ũngĩ. No Ngai akĩmwarĩria thĩinĩ wa kĩroto, akĩmwĩra, reke ngwĩre, niĩ ndĩ Ngai wa thoguo Isaka ũcio ũĩ, no na Isaka atanoka ndarĩ Ngai, Ngai wa Ibrahimu. Ĩĩ, na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai waku, nĩ ngũkũrora thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa ũrathiĩ, nĩ ngũkũgitĩra, nĩ ngũkũmenyerera, nĩ ngũgũtwara na thayũ na nĩ ngagũcokia na thayũ. Jakubu akiuga, haiya, Ngai e haha na ndiũĩ. Reke ngwĩre, Thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra, Ngai eho. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire mwaka wa 2023, Ngai eho. Biacara ĩyo hihi ĩkĩnyita thing'a ũguo ĩnyitĩte kana ĩgĩthũka, Ngai eho. Relationship ĩyo ĩgĩthũka kana maũndũ magĩthiĩ ũrĩa marathire, Ngai eho. Arakwĩra niĩ ndĩ Ngai na nĩ ngoragwo kuo na nginya rĩu ndĩ ho. Thĩinĩ wa situation ĩyo ũrona Ngai ta atarĩ ho, my sister na my brother, arĩ ho, arakũririkania eho. Na ũguo noguo tuonire ũhoro wa Musa. Musa rĩrĩa arithagia ng'ondu cia Jethro, ngwĩciria kĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ gĩakinyĩte mũthia. Nĩ arĩ na dreams nyingĩ mũno, iroto nyingĩ mũno Egypt. Rĩrĩa arĩ kuo ahana ta mũnene, no reke ngwĩre agĩkinya handũ akĩingatwo tondũ nĩ ageririe gũteithia Ngai. Nĩ ndiũĩ nĩ maita maigana wanageria gũteithia Ngai, nĩ ũrona handũ hana ta hatarathiĩ wega, ũkiuga nĩ ũgũteithia Ngai, maũndũ magĩthũka. For 40 years aikara kwa nyaciarawe kana ithe wa mũtumia wake wetagwo Jethro, nĩ ng'ondu arĩithagia. Ngai akĩmumĩrĩra kĩhinga-inĩ kĩa mwaki, akĩmwĩra, "Niĩ ndũire." Musa, ona ũkĩrĩithia ng'ondu, niĩ ndũire. Ona rĩrĩa warĩ Egypt wonaga ta wĩ wa bata mũno, niĩ ndũire. Ona rĩu ũrona ta ũtarĩ wa kĩene, niĩ ndũire. Ona ciana cia Isiraeli mangĩ ona arĩa ndĩragũtũma kũrĩ o makũria nĩ wa gũtũma, mere niĩ ndũire. Ũtũraga ũkombo-inĩ, ti itherũ matũraga ũkombo-inĩ, no niĩ ndũire ndĩ hamwe nao. Ndiũĩ nĩ ha wanakorwo na nĩ ũrona Ngai ta atarĩ ho, arakwĩra ndarĩ ho. Ndarĩ ho mũndũ ũcio wendete agĩgũtiga, ndarĩ ho mũndũ ũcio agĩkua, ndarĩ ho mũgũnda ũcio akĩendio, ndarĩ ho maũndũ magĩthũka, ndarĩ ho kĩruci wĩra, niĩ ndũire. Ĩ na niĩ ndũire, nĩ arakwĩra ndĩ Immanueli, Ngai hamwe nawe, ndĩ Immanueli. Tũra celebrate Immanuel Christmas, na reke ngwĩre okorwo he ũndũ tũngĩririkana nĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩa atũtiga, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko matũra nĩ ibuku rĩa Ahibirania 13 mũraini wa kanana, Jesu Kristo atũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ ona nginya tene. My brother, my sister, nĩwe ũcio warĩ na Musa, nĩwe nowe watongoria nĩguo tũronire mũthenya wa ira agĩtongoria ciana cia Isiraeli na gĩtugĩ kĩa mwaki na itu mũthenya ũno ona mehia. Imagine ona makĩhoya mũhianano wa kagombe karĩa mathondekire, ndaigana kũmatiga, arĩ hamwe nao. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma wone Ngai tagũtiganĩria, hihi nĩ ũndũ wa ũguo wekire, nĩ ũndũ wa mahĩtia maku, hihi nĩ ũndũ wa waganu waku, nĩ ũndũ wa kũmũtiganĩria. Ona ũngĩmũtiga, ndangĩgũtiga. Maandĩko matwĩraga atĩ ona tũngĩaga gũtuĩka ehokeku, atũraga e mwĩhokeku tondũ ndangĩkana. Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Immanueli nĩ rĩtwa rĩa gũtũririkania gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, tũrĩ ega kana tũrĩ oru, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkana ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũgatũtiga na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga, Mwathani. Ona rĩrĩa maũndũ me mega kana me mũru, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ona rĩrĩa twahĩtia tũkona ta watũtiganĩria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ndũigana gũtiganĩria Isiraeli ona makĩhoya mĩhianano na mawaganu maingĩ mũno marĩa mekire. Na nĩ tũrakena twamenya ndũrĩ watũtiganĩria. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marakwĩhokera, Mwathani. Wĩonithanie ũrĩ na hinya ithenya rĩao, na wĩonithanie atĩ warĩ Ngai thĩinĩ wa gũciarwo kwao, na nginya ndagĩka ya mũico ũgakorwo ũrĩ Ngai ũkĩmateithia na ũgĩthiĩ na mbere kũmatongoria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ. Anduta, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Ngũhoya wega wa Ngai, ũtugi wake na tha ciake ikuonekane mũthenya ũyũ wothe. No ririkane ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ wika. Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, arĩ hamwe nawe. Gĩa na mũthenya mũrathime ũiyũrĩte nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Asanti sana, rathimwo nĩ Ngai.